Mwaka thutha wa mwaka mbica cia muiyuro wa mai nicio igutungaga mbura yaringana guku Nairobi. Na riu ici nicio mbica cia kieha iria turacemania nacio matura-ini ngurani ta Kariobangi, Zimmerman, Umoja na tena mitaro iyuire giko gitaratherera na miaraho ya mai barabara-ini itiganite. Na kuona mbura yurite o maita meri tu, giki no kiambiriria kia mathina maria mangetheire aikari a Nairobi. Ona thengia ya thirikari ya kaunti ya Nairobi kwirira aikari ati ni kumathingurira mitaro ino mbere ya mbura kuringana, uma wa uhoro ni ati gutire ikinya yoyete gukinyaniria riu. Aikari makiuga ici no ciraniro cia maheni, amu thina wao ukoretwo ho kuma ndemi na mathathi. Unajua wakichezea hizo maji wanapatwa na ugonjwa. Wenye tunafanya biashara kuamuka asubuhi kupatana na hizo maji, unaigiza buti si miguu. Maji sinajaa kwa viatu, watoto tukipeleka shule ya asubuhi ni shida ya maji kwa hizi nini vile zimejaa. Makionania marakara mao, aikari aya ni maroiga miturire yao yaya gukorwo hatikaini, amu thina uyu ni umareheire hathara nene biacara-ini ciao, na oho gukururia giko nginya nyumba-ini ciao cia guikara, amwe makibanga guthama thina wa muiyuro utanamagumira. Hakuna kenye kinaendelea, hakuna kinachoshughulikiwa na serikali hapa. Oho ni maretigira mirimo iria icungagiririo ni giko kia mai, kuona ni gukoretwo na riboti cia gututhuka kwa murimo moru wa kuharwo gatema guku Nairobi. Ni tukoragwo twina thina muingi muno iguru ria mutaro uyu, ni tungenda moke matuteithie marute giko giki giothe kiri haha uguo nigetha mbura yaura tutuike andu a guteithika. Mathina makioneka me Kiondorita, andu makiaga gwa kuhetukira na watwarithia boda makihuthira mai maya ma muiyuro guthambia kibikibi ciao. Ungiona haria ndugamite ni kionereria kiega gia ati mathina ma andu a Nairobi maguthingũrĩrwo mitaro matire marathira. Ona thutha wa thirikari ya kaunti kumerera ati ni maguthingũrĩrwo mitaro ino mbere ya mbura kura. Riu mbura haha na mitaro no ithinganite. Ihoya riao ririo rimwe ati thina uyu ni ukweherio miturire-ini yao na ihenya mituki. Handu-ini ha Kameme TV mwena wa Nairobi, ritwa riakwa ni Elena wa Gacomwa.